Ti ya Murang'a no thũmbĩ na rũhuho. Ndiguĩte kwĩna mboco nange na tũtirĩithĩtie mĩrĩo ya mwaro, no hakĩrĩ tũndũ tũigana ũna tũrakera aikari. Na haha ndũgamĩte hetagwo kwa maĩ. Haha nĩho magomano ma barabara ĩrĩa yumĩte Mũkũyũ kũingĩra taũni ya Murang'a, na thutha wakwa nĩ barabara ĩrĩa ĩtambũrũkĩte nginya kũrĩa taũni ya Kangĩma, kũrĩa ndakwĩrire mũthenya ũmwe kwarĩ na mũthũngũ wetagwo Whitney White, kana agĩtuĩkaga nĩ atinagia ngui mĩting'oe. Nĩ twĩrĩga kwaria ũhoro ũcio ũguo, icio ndigũtĩtĩrithia. Tũkĩte haha nĩ tondũ toguo wauga, aikari a kaunti ya Murang'a marĩ na ciũria nyingĩ mũno mũno mareyũria. Seneta wa kaunti ĩno, Irũngũ wa Kang'ata, nĩ atuĩkĩte wa gũthuthurio, gũkĩrĩkana atĩ he mbeca kambuni yake ĩno ya ũwakiri yungumanĩtie kũrĩa kaunti ya Nairobi. Gavana wa Murang'a nake, Mwangi wa Iria, agatuĩka wa gũthuthurio nĩ EACC ĩrĩa ĩhũranaga na ungumania, gũkĩrĩkana atĩ onake kwĩ mbeca ciaungumanirio thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Ndĩrenda tũthikĩrĩrie aikari a Murang'a magĩtwĩre mawoni mao megiĩ atongoria acio erĩ na gũthuthurio kwa ngukumio iria irathiĩ na mbere. No mbere ndaya matwĩre na matũme ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ ya Maite Salim ũrĩa ũrahurũkire ũtukũ wa ira. Karibuni sana. Ngwambia nawe, mũthuri. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Ũkũrora harĩa, rĩtwa rĩaku, ũtũme ndũmĩrĩri cia macakaya nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ya Maite Salim nĩ maratigirwo nĩ mwana ũcio wao, na ũgĩtũhe woni waku wĩgiĩ ngukumio icio irathuthurio thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a na Nairobi. Wa mbere, marĩtwa makwa nĩ Stephen Mwanĩki, chairman wa kwa maĩ sacco itũ ĩtagwo Kangema Junction. Mbere nĩ mbere nĩ gũtũma ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ Maite Salim na bamĩrĩ yake yothe, nĩ tondũ mũciĩ ũcio nĩ ũtigĩtwo na kĩeha. Thaa ici nĩ andũ atatũ thĩinĩ wa mũciĩ ũmwe, no tũgũkiuga Ngai amarathime na nĩ gũkuma mũndũ ũngĩ o ta ũcio, na Ngai atũre arũgamĩte na mũciĩ ũcio. Wa kerĩ, tũgĩthiĩ ha seneta witũ Irũngũ wa Kang'ata, nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩno ya rĩrĩa marutaga Kindiki Kithure na Murkomen, hĩndĩ ĩyo Kang'ata arĩ na bata mũno. No thaa ici tondũ nĩ arerire Uhuru ũma wa Mount Kenya, na sana sana ithuĩ andũ a nduthi, ũhoro wa BBI ũrĩa kũrĩ gũkũ, BBI ndĩrĩ na bata ona hanini. Gĩtũmi nĩ tondũ ndĩrĩ na handũ ĩratũcugurikĩra oro na hanini. No mangĩenda BBI ĩhĩtũke Mount Kenya, makuruhanie andũ o othe. Koguo ũhoro wa ngukumio nĩ ũtige gũka tondũ wa marũa mau marandĩkirwo, tondũ tiga nĩ marũa mau, Kang'ata ararĩ mũndũ wĩna bata mũno. Ona thaa ici, tiga no harĩa matarĩ marenda kuga, nĩ tũramenya atĩ Kang'ata arorete kũrutwo chief whip. Tũgĩcoka kwĩ gavana wa Iria, angĩkorwo he kĩndũ ahutĩtie kĩa mũingĩ, nĩ athuthurio ta ũrĩa a Sonko marekwo, tondũ ta rĩu thirikari ĩno, ona ũngĩrora ta rĩu ũrĩa mararutire Sonko na ũrĩa marutire baba yao Waititũ, o ũguo noguo mangĩekire Anne Waigũrũ, tondũ thirikari ĩno ĩna kamwene, tondũ nĩma ndĩrathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Niĩ ngũkinya hau, no bado ngĩrĩkia nĩ ndĩrenda kwĩra mũmbunge witũ Ndĩndĩ Nyoro harĩa arĩ haha nĩ Kangema Junction kwa maĩ, nĩ atwĩrire nĩ egũtũteithia ũhoro wa sacco, no ndarĩ oka haha. Nĩ tũramwenda na ihenya mũno oke, niĩ ndĩ ta chairman, twaranĩrie amenye ũrĩa tũgũtwarana kĩ mũrengo ũyũ. Thengiũ, Ngai amũrathime. Aya, hena angĩkorwo hena mũndũ wĩna woni ũngĩ tofauti na wa mũthuri ũcio, karibu sana ũtwarĩrie. Mũndũ wĩna woni ũngĩ, he mwanake ũrĩa auma mwĩnjĩtĩre. Mwanake ũcio auma na woni wa ngũrani na ũcio, no nĩ wakĩigua magĩkiuga nĩ wega athuthuria makorwo ma atongoria makorwo magĩthuthurio. No wa bata mũno nĩ atĩrĩrĩ, mathuthurio mahĩtia moneka, magagĩkinyĩrwo makinya marĩa, magakinyũkĩrio makinya marĩa magĩrĩire, na kũngĩkorwo nĩ mahĩtĩirie mũingĩ na makarĩa mbeca cia mũingĩ, makorwo magĩtacũkĩrio makinya marĩa magĩrĩire. Na handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina, kuma kwa maĩ gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, wakĩigua kamũhũ wa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi. Thengiũ mũno makĩria, Wambui, nĩ tondũ wa gũkorwo ũgĩkĩaranĩria na aikaria mwena ũcio igũrũ rĩgiĩ meciria mao kana mawoni mao kumana na macira marĩa makĩgomeire atongoria a kaunti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, tũkorwo tũkĩhiũka kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Gũkũ nakuo Wainaina wa Kĩariĩ aratũmenyithia ũhoro wĩgiĩ Miriam Wambui ũrĩa wĩrĩga kũraga mwana wake akiuga nĩ ngoma aramũruta. Ũmũthĩ nĩguo gũkorwo agĩkinyio igoti-inĩ. Reke tũkorwo tũkĩhiũka mwena ũcio nĩgetha Wainaina wa Kĩaria akorwo agĩtũkũnjũrĩra riboti ĩno na njĩra ndaya. Mworo nĩ waku, Wainaina wa Kĩaria. Thengio muno na toguo agĩkorwo gĩtarĩria tũkĩrũgamĩte igoti-inĩ rĩa Baricho gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kĩhumo toguo agĩkorwo gĩgĩtarĩria nĩ atĩ mũtumia ũcio Miriam Wambui agĩkorwo agĩkinya igoti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ kũrĩa agĩkorwo agĩgĩikio ngono kiumia kĩhĩtũku thutha wake gũgĩkorwo agĩgĩkwĩrwo gũkorwo akĩũragĩte mwana wake kũrĩa na akiuga atĩ nĩ gũkĩmũhoera akĩmũhoyagĩra agĩkĩruta ndaimono gũkĩringana na ndini yao ndini ĩrĩa nĩ ya Gĩkũrinũ no agĩkorwo agĩikio ngono na agĩkĩhingĩrwo borithi-inĩ kana ceceni-inĩ ya borithi ya Sagana kuria muthenya wa umuthi agitanyitwo rucini rwa umuthi gwikorwo agikinyite guku no kwa ihinda riri akiri guku thiini wa igoti no tugigietereire thitango kana agikorwo agigithomerwo thitango iria cigwikorwo cigithie na mbere na kuma hau ni tugwikorwo tugikimenyithia mwirori wa Kameme TV maundu maria megwikorwo magithie na mbere. Mwana wake akihurukire muthenya wa Jumamothi na mwana ucio aragitwo Collins Thiaka wa ukuru wa miaka 5 na kwa ihinda riri mwiri wake ugigitwo kuria nyumba-ini ya kuiga mĩĩrĩ ya Kiruguya. Macio nimo kihumo tukiri namo kwa ihinda riri gukenda ungigikumenyithia maria tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩrũmanĩrĩra namo na ihinda kana mohoro-inĩ marĩa maitũ megũgĩkorwo magĩkĩrũmĩrĩra mohoro-inĩ ma thaa 7 nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩmenyithia mwĩrori wa Kameme TV marĩa megũkorwo magĩkĩrũmĩrĩra kuma mwena ũyũ. Gũcokerie mwaro mwena waku maina kĩhumo tũgĩcemania cia kĩhanda thaa 7. Thengio muno makiria Wainaina wa Kĩarie nĩ mathiĩ na mbere na gũtũhũngĩra ndeto ĩyo makĩria nĩ tũgũkorwo tũgĩcokwo haha ciegera thaa 7 nĩguo tũkorwo tũgĩkĩmenya makĩria marĩa magũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũkĩyumĩria mwena ũcio. Tũhiũke kũrĩa Rware kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa nake Wahu wa Ngũgĩ akĩambĩte hema na aragĩtũmenyithia atĩ kwĩna thukuru thĩinĩ wa kaunti ĩyo ĩtarĩ na mũrutwo ona ũmwe rĩrĩa kũrĩa kũngĩ tũraigua nginya marathomera rungu rwa mĩtĩ. Nĩkĩĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ? Wahu ndĩrehoka wĩ mũhoro, ngũnengereria mwaro ũyũ nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmenyithia nĩkĩĩ gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa Nyĩrĩ. Nĩ ngatho Maina wa Kĩhumo na mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Jumatatũ tũmũrĩkaga gĩthomo ũrĩa niĩ ndĩraga tũmũrĩkaga gĩthomo na mũthenya ũmũthĩ ndĩ thukuru-inĩ wa Nyakinyua ũyũ thukuru wĩtagwo Nyakinyua Primary na ndĩrenda mũhũri wakwa wa mbica onie mwĩroreri wa Kameme TV ũrĩa thukuru ũyũ ũhana kwa ihinda rĩrĩ. Rĩrĩa mathukuru marĩa mangĩ Maina wa Kĩhumo nĩ tũthiũrũrũkĩte kuma rĩrĩa mathukuru mambĩrĩirie kũhingũrwo na Maina wa Kĩhumo na mwĩroreri wa Kameme TV ndĩmuonetie mathukuru mangĩ nginya ciana maraikara marĩ atatũ ona thengia wa thirikari gũkorwo ĩkĩrĩte mĩtaratara ya atĩ no nginyagia ciana cikorwo cigĩkĩiga social distance nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19. Kwĩna ciana ciraikara atatũ atatũ ta thukuru ũrĩa twĩrĩgĩte wa Gĩthwariga. Gĩkorwo no ũririkane mwĩroreri wa Kameme TV rĩrĩa minista wa gĩthomo arĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũnyabara ũrĩa maũndũ marakorwo magĩthiĩ na mbere na akorirwo akĩgena thukuru-inĩ wa Gĩthwariga Primary na kũu maũndũ ũrĩa magĩikarĩte ona thengia wa gũkorwo atĩ maũndũ marĩ mega no ciana citiaiganagĩra. Thukuru ũyũ wa Nyakinyua ũrĩ thĩinĩ wa majengo ya Nyĩrĩ. Mũhũri wakwa wa mbica no nyende onie mwĩroreri wa Kameme TV kũrĩa nĩ majengo, gũkũ nĩ majengo ma Nyĩrĩ na thukuru ũyũ ũkoragwo wĩ gatagatĩ ka majengo. Thukuru ũyũ wambĩrĩirie gwakwo nĩ CDF ya ũrĩa warĩ MP wa hau kabere wetagwo Esther Murugi na thukuru ũyũ ũgĩgĩakwo ndĩrerwo atĩ thukuru ũyũ wakirwo ũtambĩte kũmenyeka kana nĩ primary kana nĩ secondary kana nĩ polytechnic no mũmbunge wa rĩu wa gũkũ Ngũnjiri wa Mbũgũ agĩgĩta public participation ya aciari arĩa mokire makiuga thukuru ũyũ handũ ha ũtuĩke nĩ thukuru wa polytechnic ũtuĩke thukuru wa mũthingi kana primary school na nĩguo wagĩtuirwo Nyakinyua Primary. Thukuru ũyũ Maina wa Kĩhumo na mwĩroreri wa Kameme TV ndwarĩ na rũgiri rũrũ na aciari magĩkiuga nĩgetha ũtuĩke primary nĩ ũndũ wa ũgitĩri wa ciana ciao ũgĩkĩrwo rũthingo na CDF ya Nyĩrĩ gĩgĩkĩra rũthingo. No Maina wa Kĩhumo kĩrĩa gĩtũmĩte njũke mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ nĩ atĩ thukuru ũyũ ndũrĩ na mwana ona ũmwe. Nĩma thukuru ũyũ wĩna irathi 8 no gũtirĩ mwana ona ũmwe ũrĩ kuo tiga ciana cia natharĩ ndakora igĩthakĩra haha. No kĩũria kĩnene nĩ rĩrĩ, thukuru ũyũ wagĩte gũkorwo wĩna ciana nĩkĩ? Ndakorwo ngĩaria na chairman wa thukuru ũyũ ũrĩa ũtakinyĩte no ngũtanyĩte nĩ egũkorwo akinya no mũmbunge wa kaunti ya Nyĩrĩ wa Nyĩrĩ constituency sorry ti kaunti ya Nyĩrĩ agĩkorwo agĩkĩnjĩra atĩ thukuru ũyũ nĩ warĩ ũkorwo ũkĩheo marũa na marũa nĩmo macereirwo gũkorwo magĩkĩheanwo magĩkorwo thukuru ũyũ ũgĩkĩambĩrĩria tondũ thukuru ũyũ nĩ ũrĩkĩte Maina wa Kĩhumo. Thukuru ũyũ wĩna irathi wĩna cioro kila kĩndũ kĩrĩ kuo no kĩrĩa gĩtarĩ kuo no ciana na arutani na thukuru ũyũ rĩ ũgĩetereire marũa ma gũkĩhĩtũkio. Maina wa Kĩhumo nĩ ngwĩrĩgĩrĩire atĩ nĩ ngũkorwo ngĩkĩaranĩria na chairman wa thukuru ũyũ no nake nĩ agĩikara mũno angĩgagĩkinya na ndĩramenya nĩwe ũrahũrĩra thimũ agĩkĩnjĩra arĩ o bara. No Maina wa Kĩhumo, reke njĩrĩre mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ngũmũrĩka maingĩ megiĩ thukuru-inĩ ũyũ mũtambũrũko-inĩ wa mohoro marĩa tũthiĩte, marĩa tũgũkorwo tũkĩrora hwaĩ-inĩ wa thaa 1 na thaa 3, nĩgetha ngĩkorwo ngĩtambũrũkĩria mwĩroreri wa Kameme TV hihi nĩkĩ kĩraria kĩrĩa kĩngĩ thukuru ũyũ wagĩte gũkorwo wĩna ciana nĩkĩ, rĩrĩa thukuru ta Gĩthwariga, DB, macukuru macio mothe maihũrĩte ciana na magatumanĩrĩra, no thukuru ũyũ ndũrĩ na ciana. Hihi nĩkĩ kĩraria kĩrĩa kĩngĩ? No ũkorirwo wĩna kĩũria, Maina wa Kĩhumo. Ndigũkĩenda kwaria mũno, ndigakiuge maũndũ marĩa matakĩrĩ ho, no nyambe ngĩgũcokerie mwaro. Niĩ rĩtwa rĩakwa no Wahu wa Ngũgĩ, mũhũri wakwa wa mbica ĩtagwo James Maina. Wona Wangeci wa Kariũki, ũmwĩre nĩ ageithirio nĩ guka mũthenya wa ira. Twĩna Wangeci haha, tondũ rĩu nyama nĩ watwĩrĩire atĩ guka nĩ atwĩtĩra kabũri. Kaĩ gwagĩthire atĩa? Twĩna Wangeci haha. We nĩ ndageithĩka mũno, geithia guka. Thank Nĩ you. Wahu. Nĩ wega, etagwo Wahu mwena ũcio wa Nyĩrĩ, ndakĩrĩ aracenjia rĩtwa. Thank you, nĩ egũkorwo agĩgĩcenjia. Na ndĩrakĩmenyithio nake gĩta mwĩkũĩrwo ũrĩa ũrakorwo agĩkuruhanio na ũragani mwena ũrĩa wa Kiambu, ũrĩa woragire nyina na ithe na twana. Na twana, Oh. agũkorwo agĩkinyio igoti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. O nĩ egũkinya igoti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ egũkinya. Ũkorwo agĩtuĩrwo cira, nĩ tũgũgĩeterera. Ndarigwo nĩkĩ wandĩkĩte rĩa mũico ndonete ũgĩcenjia BBI, nĩyo wandĩkĩte, ndarigwo nĩkĩ wandĩkĩte. Ndagũrire kabairũ. Nĩ waruta wĩra mwega mũno Thank wĩna you. Raila Amolo Odinga. Thank you. Ndarora thaa ici ndona ĩkinyĩte 20,000 Oh, nĩ wega. views na bado Andũ merorere na mathikĩrĩrie wega. Ndacoka ndona wĩyo nĩ ya muma na andũ ngiri na kĩndũ marerorera. Ndacoka ndauga, ai, kĩrĩndĩ, kĩrĩndĩ tiganakio nĩ gĩateire Musa. Ĩĩ, niĩ tondũ ngugaga ũgũkorwo ũkĩyarĩria peke yako. Ehe, atirĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Raila nĩ mũtongoria wa tene. Ah, na nĩ mũtongoria ũmwe wa arĩa mangiuga nĩ gũkũgomwo bũrũri-inĩ wĩnaina. Nĩguo. Koguo nĩ Nĩguo. mũndũ nĩ wega gũthikĩrĩria. Ningĩ thweri ciugaga nĩ wega gũthikĩrĩria mũndũ. Nĩguo. Ah, na wetwo wĩtĩke, no ũrĩa ũkwĩrwo nĩ mũndũ nĩguo rĩu ũgũtua matua. Kabisa. Na gĩthweri kiuma kĩega. Asante. Ili mradi ndauga atĩrĩrĩ, hau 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 hapo umenifanya vizuri. We are proud people. Thank you. Otherwise you did a good job. Wega. Very good job. God bless you. Amen. Tũrĩkĩrĩrie tondũ wa maũndũ matiganĩte. No tũrĩkĩrĩrie na tũkĩmenyithie mwĩrore tũgũkorwo tũgĩkũmũnengereria ciringi 20,000 ndagĩka ta 2 kuma rĩu. Ũreka atĩa? Thiĩ kũrĩa kwa Mpesa, pay bill nĩ 88383, account name andĩka Jaza. Atĩ atĩa? Andĩke kiugo Jaza harĩ pay bill ya 88383, coke ũtũme ciringi 100.